Gĩcanjama nĩ kĩyumĩrĩtie thutha wa mũini wa kwĩyũkĩrĩria na ũrĩa wamenyekanire na kwamũkĩrwo na njĩra nene kuma gĩtagatĩ-inĩ kĩa mwaka mũhetũku thutha wake kũina rwĩmbo rũrĩa rwamenyekanire nĩ mamirioni ma Akenya na Triza Zebed mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ũĩkaine na rwĩmbo rwake rwĩ ngumo rwĩmbo rwa thĩna nĩ umagwo nĩ akorete akĩarĩrĩrio nenda-inĩ kahinda ga kiumia kĩgima thutha wake kwanĩkwo nĩ mũthuri wake ũrĩa ũreĩta Zebed Obed na ũrĩa Triza etanagia nake ũrĩa wamenyekanire hingo ya igongona rĩa kũ launch rwĩmbo rwa thĩna nĩ umagwo na kuona ndoĩkaine kabere kau Zebed Obed nĩ aumĩririe hingo ya igongona rĩu ona kuona Triza nĩ aumbũrĩte nĩ mahikanĩtie no thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mũtũrĩre harĩa matanahirwo na kana kamwe kana ga kairĩtu makĩona nĩ wega matigane nĩ mathĩna kũingĩha na nĩho Triza ainire rwĩmbo rũu rwa thĩna harĩa atanamenyekana na thutha wa gũ separate Triza nĩ atuĩte kanitha ũrĩa agĩthomaga ũraro wake na thutha ũyũ thutha wa kũ launch nĩho Triza na Zebed Obed macokanirwo na Triza agĩtheria nĩma arĩ mũhiku na matiatiganĩte na ũru ĩndĩ nĩ mathĩna mamatigithũkanĩte na nĩho Zebed Obed arĩtie kũgera mũtambo wake wa TikTok akiumbũra maũndũ ma kũmakania na ma kũgegania megiĩ Triza oho na kĩhiko kĩao harĩa augĩte mwaka ũcio mũthiru nĩagereire ruo ruo rũnene ma atangĩenda kuona mwaka-inĩ ũyũ mwerũ akiumbũra kĩhiko kĩao na Triza Zebed nĩ kĩagĩire cama kuma mũthenya ũcio wa kũ launch harĩa mũtumia wake amũheire mbeca ciringi 100,000 hua nĩguo aige wĩra wake ahote gũteithia bamĩrĩ ĩno yake harĩa anjĩrĩirie wĩra wake wĩra wa kwendia matunda na gwa kahinda nĩ akoretwo akĩonekana akĩrekereria tũthenema e mũkenu mũno hau wĩra-inĩ wake but all of a sudden Zebed Obed ndonekanĩte gĩbanda-inĩ kĩu kĩa matunda make harĩa rĩu aumbũrĩte Triza ũrĩa nĩ mũtumia wake nĩ matiganĩte na thĩinĩ wa kahinda ga kĩndũ mweri ũmwe rĩu matikoretwo me hamwe akiuga Triza nĩ amũtigire na kũmũnyarara mũno thutha wa wĩra wake kũharagana na gũthira akĩaria aiyũrĩtwo nĩ ruo harĩa ehoete akiuga ona akĩgĩaga bata wa kĩhiko gĩkĩ gĩake nĩ arehoya Triza amũhe second chance na akorwo akĩmũkĩrĩria wĩra wake na njĩra ya kũmũhe ũteithio wa kĩmbeca kuona rĩu maica make nĩ mahotomete kuma wĩra wake ũthire harĩa augĩte kwĩna ũhotekeku wake kũhingĩrwo nyũmba kuona ndoĩ ũrĩa nyũmba yake akũmĩrĩha na mwena ũngĩ Triza Zebed ndarĩ ũndũ augĩte tũgĩeterera therie ndeto ici na ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe nĩguo twekĩra video ũkamũkagĩra ũrĩ wa mbere.